Jemo kuget GoTV ilikuwa decision moja fiti sana kwa life yake. Usitake jua kuget machua mtimam za kucheki futa ilikuwa ngori kuruka na zilidai mamkwanja, alafu ikajipa. Jemo akawai discovery moja bigi, siku hizi zinamshika mtaani akicheza pro na home ground advantage. Get home ground advantage ukijishikia decoder ya GoTV kwa bei nafuu ya 1299 bob plus 1 month GoTV Plus. Enjoy the world's biggest leagues na cup competitions zifuta season. GoTV, love it. Je, unahitaji manukato mazuri ya kunukia yanayodumu usiku nzima? Downy Perfume ni manukato yanayodumu kwa nguo zangu siku nzima, wengine wakiongeza manukato yanayofifia kwa muda mchache zaidi. Downy Perfume hubaki kwa nguo zangu zaidi ya manukato ya gharama. Hivyo mimi inabaki kunukia kwa nyakati ambazo ni muhimu. Kwa matumizi ya Downy, jaribu leo kwa shilingi 15 tu. Ũngĩenda gũcanjamũra arĩa makũhũragĩra thimũ na nyĩmbo cia mũini Grace Mirela, ciĩta Skiza tune thimũ-inĩ yaku. Andĩka kodi ici 6388289 wamũkĩre atumia. Nĩguo kwamũkĩra Kenya. Kenya bũrũri wendetwo nĩ Ngai, Kenya bũrũri ũrĩ thayũ mũingĩ. Andĩka kodi ici 6388290 rwĩmbo Kenya. Kenya nĩ ya Ngai ũrĩa ũtũraga. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Ndahoya Maguta. Andĩka kodi ici 6388291. Nĩguo kwamũkĩra Ndĩ Mũitĩrĩrie Maguta. Andĩka kodi ici 6388292. Nĩguo kwamũkĩra Ndĩ Mũririkane. Ndĩmũririkane, ndĩmũririkane na Mefiboshethi na Mordekai. Andĩka kodi ici 6388293. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Ndoka Harĩ We. Ndũkariwe ũnjĩre twĩthiaga nawe. Andĩka kodi ici 6388294. Maũndũ mothe nũcamba. Nĩguo kwamũkĩra Umaja. Umaja wĩrorere maũndũ marĩa ũkona wĩgwatĩre. Andĩka kodi ici 6388295. Nĩguo kwamũkĩra Ngai Nĩ Areka Rĩngĩ. Ngai nĩareka rĩngĩ, areka rĩngĩ, ĩni nĩareka rĩngĩ. Andĩka kodi ici 6388296. Kodi ici citũme ciĩta message kũrĩ 811 wamũkĩre nyĩmbo cia Grace Mirela. The 2022 FIFA World Cup is just 1 year away from bringing you moments that make history. Don't miss a second of the action. With all 64 games broadcast live on Supersport in crystal clear picture, complete with world-class audio. You'll have home ground advantage for every goal, penalty, card, and victory. Stay connected to the only broadcaster that brings you every game live. Can you believe that? Go TV, love it. Ndanakuhoya ndĩna ruo. Wangĩria gĩkĩro kĩngĩ. Mwathani wakwa Ũtungata-inĩ na mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Ndeithia. Ndeithia ndikanariganĩrwo Ngai. Oi, ona ndikanoime nyũmba-inĩ yaku. We wona wangĩria gĩkĩro kĩngĩ. Baba. Ũtungata-inĩ na mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Mwathani ndeithia. Ndeithia ndikanariganĩrwo Ngai. Oi, ona ndikanoime nyũmba-inĩ yaku. Ah, nä thengio må no mä rori wa Sky Cable TV Kenya Yes. harä a hothe å ragä rorera å rä må thenya wa å må thä nä å rä a tå kaga nä getha tå kwä re å menye ma Nĩguo. no å må thä nä tå gå cenjia kidogo nä tondå wa tå maå ndå tå tiganä te no show no menya ma no nä Nĩguo. tå gå korwo tå gä gå tangathä ra tå maå ndå tå igana å na koguo wikare mä tambo-inä ya Sky Cable TV Kenya na no ngwä hoe å thiä mwena wa YouTube warä kia gå kinya kå u kwa YouTube kå u nä ngwä raga o wega ta wega nä å tuä ke wa gå gä subscribe na wa subscribe Ngai wa mwage gwä ke wega na gä kå rathime na å gä coke å coke mwena å yå å ngä å yå å ngä woka kå u ngwä raga nä å tagä re andå aingä å rä a kwahoteka mete å cĩe ũkomenti Nĩguo. ũtwĩre ũrĩa ũragĩtwĩrorera ũrĩ na nĩ njũĩ Ngai wa mwene ũgĩkũrathima ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa tũkaga na bishop ũrĩa tũkĩendete mũno ũgwĩtwo Bishop Gĩtonga Ĩĩ. na thikũ ici athiũrũrũkire Ngai aragũtwara o ikĩro icio ũrauga Ĩĩ. na nĩ agũkorwo agĩgĩtũmenyithia kamũbango akĩrĩ nako na nĩ kamũbango kega Nĩguo. na tũgagĩkorwo kũndũ kũu na Sky Cable TV Kenya Ĩĩ. na macambĩki ma favorite material nĩ njũĩ mũkĩrĩ mĩtambo-inĩ sana Nĩguo. na nĩ njũĩ nĩ mũragĩtwĩrorera na inyuothe nĩ njũĩ nĩ mũgagĩkorwo kũrĩa tũgũkorwo tũkĩmũtarĩria gũkũ mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya na Ngai wa muoyo akĩmũrathime na agĩkũmwĩke wega haleluya Amina. Amen. Amina, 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 amina. mũtungatĩri Yes. rĩrĩgana Nĩrĩgana we nĩtũranĩtwo o mũno na ndĩkĩrĩ o kuo we ĩ na Jehova na Jehova arĩ o kuo ĩ no tũmenyereire nĩguo no tũgitĩrĩte aha ĩ na tũkona wĩhokeku wa Ngai ĩ Ĩ. harĩ mũndũ ũraugire atĩrĩrĩ Ehe. bishop tondũ nĩ ndĩkĩmuonaga gwa Sky Cable TV Kenya rĩ Ehe. tũtirĩ twaigua akĩheana rũgano rwake ngũpu nĩ customer yerũ Ya yerũ ya yerũ Ĩ, na nĩgetha tondũ Ĩ. nĩ tuonaga nĩ ta Ngai amũgacĩrithĩtie rĩ Ehe. nĩ kaũrũgando karĩkũ akoretwo agereire nĩgetha ona ithuĩ twĩrute nake ũmenye nĩ atungatĩri maroragia Aha. nĩgetha akorwo akinyĩte na akagacĩra rĩ Nĩguo. nĩ tũmathĩna tũrĩkũ agereire nĩ challenges irĩkũ na moritũ agereire nĩgetha akorwo nĩ akũhota gũkorwo ahandĩte kanitha haha na akahanda harĩa Wow. Ĩ. Ngai arogocwo rũci witũ Ĩ. na thabarĩ yakwa nĩ ndaihu Aha. na arĩa twanakĩambĩrĩria na hau kabere nĩ mamiũĩ hanini Ĩ. no tondũ namba nĩ marokire thutha-inĩ rĩ Aha. thabarĩ yakwa nĩ ndaihu nĩguo na thabarĩ raihĩire haha Ĩ. tondũ korwo mũndũ etwo rĩ Ĩ. ndwĩtagwo ũkambia kũhunjia o hĩndĩ ĩyo Nĩguo. kana gaciarwo gatingĩmenya gwĩtwara nĩguo ũguo nĩ thiĩ ndĩte thĩna ũrĩa ũrĩtwo nĩ arĩa angĩ nĩguo na kĩrĩa twĩkĩte nĩ rĩrĩ mũndũ wothe ũgatuĩka mũnene rĩ Ĩ. ũmũthĩ andũ nĩ maranyona ma TV-inĩ maingĩ Yes. akuona atĩ arakuona Inooro TV nĩ arakuona kũ nĩ arakuona kũ ageciria atĩrĩrĩ Ĩ. atĩ wakoretio oro ũguo wekora ũtuũkĩtwo ona kwĩ andũ maranjĩra ndĩrenda ũni connect Ehe. kwa Inooro TV Ĩ. ũni connect Sky Cable Yeah. ũni connect kwa kũngĩ Ehe. ngamwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũthiaga Ĩ. na nĩ thabarĩ Yes. ndingĩhota gũkũingĩria Ĩ. nĩ tondũ nĩ ndaingĩririo Nĩguo. nĩ mwathani ũkũharagĩrĩria Ĩ, na ũgaturwo aragũtura ũkagererio wega ruo-inĩ arakũgereria ruo. ũkona ta akarĩ ho wakinya handũ ũkamũria atĩrĩrĩ Ĩ, ũrĩ okuo ũrĩ okuo ũgakinya handũ ũkamweke mwathani harĩa waigire kaĩ wathamire kaĩ wathire kũ Ĩ, kaĩ wahenagĩrĩria ũkĩndehe hakuhĩ ningĩ Ũkĩndehe hakuhĩ. ũkĩnjerera ũgĩcoka ũkĩhe Ehe. ũguo thabarĩ ti nguhĩ Nĩguo. nĩ thabarĩ ndaihu Ehe. tondũ ta ithuĩ tũkiumĩte oro kũraihu ma Ĩ, ĩ. gũciarwo tũtarĩ ahonoku Yes. tũkahonoka tũkarerwo tũrĩ yuthi Ehe. tũgakũrĩra kanitha-inĩ wa Ngai Ehe. Tũkarũgama wega tũrĩ anake, tũgeka ũhiki kũrĩa tũtongoretio nĩ bishop gwĩtwo Mũkere. Tũkarũgamĩra ũhiki nĩ a Silas Mũkere, bishop wa kũrĩa Othaya Pepa. Tũgagĩũka wega, tũgakĩrerwo wega. Ngai agakinya handũ akambia gũtũharĩrĩria. Ngauma gĩcagi ngoka Nairobi, ngathiĩ Na hĩndĩ ĩyo Kawangware. ũroka Nairobi nĩ ũramenya kũrĩa ũthiĩte? Ona ndiũĩ, no Mwathani anjĩrĩte atĩrĩrĩ, ũtungata waku ũkambia Nairobi. Na ndũĩ kũrĩa wathiĩ? No ndiũĩ kũrĩa ndathiĩ. Ndathiĩ Kawangware, ndekora niĩ na cũkũra tũtirĩ na ngũrani nene. Atĩ we na cũkũra mũtirĩ? Tũtiarĩ na ngũrani. Nĩ thĩna. Nĩ thĩna, tondũ ũrĩa marathiĩ mahuti-inĩ, takataka-inĩ kũngania rĩ, ona ĩno ndathiaga kũngania iratũ cia gũthiĩ gũthondeka ndai ya kũruga mĩbuto ya white, kũmĩtua ya mburaki. Atĩrĩrĩ, koguo watengeranagia na cokora? Ndatwaranaga nao. Rĩu ndĩrona nĩ magui, maguia, magui nĩ kĩita mendaga. Niĩ ingĩkorwo Matũ. kĩgui, magui, niĩ ingĩkorwo kĩgui gwaku nĩ gĩkũmaga. Nĩkĩ? Nĩ manyonagia gũtinda magĩkũga. Kũu hĩndĩ rĩu marakĩona nĩ cokora mwenzio. Mandacukura mwenzio na matiramenya nĩ mũndũ wa Ngai, nĩ harĩa arathondekwo. Nĩguo. Ngathiĩ kahukũria, kahukũria, ngĩcoka ngĩrĩkia ũguo, ngacemania na andũ magĩtwara kana thibitarĩ, kahũmĩte gatirahuia. No rĩ mahuti-inĩ. Nĩ mahuti-inĩ. Ngamona no mũnjĩtĩkĩrie nĩ kĩgeka nĩ kũhũma nĩ acimaĩ, tũtirĩ na ini. Maratũmekũ rĩu marĩ o mũgongo na ikũnia? Ndamba kũmaiga thĩ, ndamba kũmoria. Nĩ ũndũ wa mwĩto. Nĩ ũndũ wa rĩtana makĩnjĩra nĩ acima ngĩma mathiĩ kũu tũtirĩ na ini hĩra nĩ gagũkua ĩ. Gũteng'era thibitarĩ ngĩma mũrehei, ndarĩkia gũkahoera gakĩhona na magĩcoka mũciĩ. Atĩ atĩa? Na gatiacokire. Andũ aya matiakwĩtigagĩra tondũ marona tarĩ cokora? Ndĩ rĩu hĩndĩ ĩyo ndaiga. Kana maguta bado marĩ oho? Ũrĩa ndĩraria ũrakĩigua nĩ na ũndũ ũkora mũndũ ũtiga no thĩna rĩ. Thauti ĩna upako. Thauti nĩ ĩgwĩka. By the way, Thauti ya mũtũinĩ wakwa nĩ iguĩkaga. Ũngĩthiĩ handũ warie rĩ, nĩ ũiguĩkaga. Nĩguo. Ũyũ nĩ mũndũ wĩna maguta ma Ngai. Yes. By the way, mũndũ akĩaria no ũhote gũthima, nĩ ũkũmenya mũndũ ũrĩ na Ngai. Nĩguo. Akiuga mũndũ ũyũ wena Ngai, ndahora kana gakĩhona na gagĩcoka. Gagĩcoka. Gagĩcoka mũciĩ nĩ matiga gũthiĩ thibitarĩ. Na Na nĩ kega. matinagũtigĩra kĩndũ bado. Ona njokire kuma ũngĩthiĩ kũha mũndũ ũngĩ merĩ makũrĩa. Hĩndĩ ĩyo hoyanĩire. Ĩĩ, na nĩ kwanja nĩ ona gakĩhona. Twarĩkia ngĩcoka ngĩmwĩra ngũragia kana wĩna merĩ. Ũngombere. Ũkombithia makũrĩa. Abicabu nĩ ũtũmaga tũtheke. Na kana nĩ kahona. Na kana nĩ kahona. Ĩĩ. Ũguo rĩ, nĩ tuonete thĩna ũgĩkinya handũ kũrĩa rũcinĩ na mũtumia ũngĩ wa kũrĩa Thĩka. Niĩ ngĩcokia ngatho rĩ, twacokagia ngatho nĩ kuona irio, ti maũndũ manene. Ona ũtiahoete Ngai maũndũ maya andũ marona. Rĩu maya andũ marona ũmũthĩ mariri ũyũ rĩ, maya andũ tiahoete. Ithuĩ twahoete tuone tu gĩa kũrĩa na tuone gĩa kũnyua, na nguo iria twekagĩra cia iraka rĩ, nawe tũgĩcenjia. Rĩu tigage gwĩtanio na nguo. Tũtige wĩtani o wetanagio na nguo fulani. Ndaceragĩrwo rĩmwe tondũ he kahinda ndahetwo kũhunjagia Bible study kĩroko. Ndacerwo mama ũrĩa warĩ mũtongoria wa Bible study akanjĩra atĩrĩrĩ, nawe mangũ makite ndũnarũira twĩraenda kũrũgama ndarigũ kaĩ gũcio nĩguo kwĩna ageni aingĩ. O rĩmwe ndona burana njirũ aingĩra, yani ona burana Amenya rĩ, nĩwe. Ona burana nĩ amenya nĩ Koguo wetanagio na burana. Ndetanagio na burana. Na nĩ kũrĩ andũ a mũthemba ũcio gũkũ. Metanagio na indo. Na ĩĩ. Na kindu Nginya fulani. gatambaya. Gatambaya fulani. Karatũ. Karatũ fulani. Nona niĩ rĩu ngĩkinya handũ tũkiuga atĩ Mwathani ko tangĩtũruta haha ĩ, nawe tuone o irio tu, tuone irio tu. Na Ngai witũ akĩrĩ mwega, tumĩte kũraihu. Ngwĩraga twanathiĩ kwendia nguo Ndagureti, tũgacikua magũrũ kuma Ndagureti, tũkĩenda gũkinya Kahanga tũkaigua tha nĩ ikanga, tũkaheo lift. Ngathomerwo nĩ ikanga kuma Ndagureti nginya nginya Kawangware. Kĩnja ũtwarĩte umbuthĩ we. Mũndũ endaga kĩndũ kĩega, ici nĩ umbuthĩ citingĩgũrwo rĩu mũne mũkũrĩte. Tondũ nĩ onire. Akĩona ici. Nĩ acionire. Oi harĩ ikũnia rĩ, no nĩ mahoiti mena gĩko, rĩu ithiĩte tũkaiga handũ ikahũa nĩ rũkũngũ. Tondũ nginya gĩkũnia kĩna thĩna. Gĩkonia kĩna gĩko. Arakĩranga ũũ ikanga. Ũũ nĩ umbuthĩ mũgo mũtirĩ bĩ ona kĩ. Kama ũtirĩ na kĩndũ ndũgũtigĩtie thate ĩ no tũkũneire thate ici. We ikari nacio ngona mũtarĩ bĩa rĩ ona gĩa kũrĩa nĩ mũrĩ kweri. Icio no mũthiĩ mũnyue cai. No hĩndĩ ĩngĩ rĩ mwĩcirie mũno ũrĩa mũgwĩka. Nĩguo. Mwethe kĩrutandania hoho O gĩtũngũrũ rĩu nĩwe ũramũtara. ũrĩa tũkũruta wĩ tũgĩthomerwo ĩ na tondũ nĩ kũheo kĩrĩa rĩ ũhetwo rĩ Ĩ, ndũngĩaria. nĩ ũkĩaria Aca. ũgagĩkira kiugo ĩ nĩguo mũtongoria nĩguo mũnene agatua nĩ mwakĩigua nse nĩguo Ĩ, ĩ. mũtongoria mũnene nĩ tũigua ũhoro ũrĩkũ Nĩguo. ũguo tuonete thĩna Nĩguo. tũkanyarirwo Ĩ. tũgathĩnio Ehe. twĩgakinya haha tũkinyĩte rũci Ĩ. twĩkambia huduma Nĩguo. nĩ wĩra mũritũ mũno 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 Ĩ. Nĩ kaũndũ kahũthũ Ehe. twanararĩra Ehe. nyũmba cianahingwo Ĩ. twanarathũrwo na ngui Ĩ. Mũrũme. rũma ruma yeye nyonaga ndiramenya gĩthweri ngauga ruma yeye Ĩ. gagatũcakithia ngui Ĩ. rĩu twanarathũrwo na ngui nyũmba cianahingwo Ĩ. twanararĩra Nĩguo. twanatindĩra Na rĩu nĩwe ũyũ. na nĩ niĩ ũyũ mũthĩ Ĩ. ũguo kĩrĩa kĩiyekaga rĩ Ehe. kuma hau kĩnecokire kĩnjoya Ĩ. kahora kahora gwa ikinya gwa ikinya Koguo ũkĩenda kwĩra mwĩroreri rĩ, Ehe. Ngai atwaraga mũndũ step by Ya- step. ya ĩtagwo na Na gĩthũngũ ndakũiguagĩra tha agĩgũtura. Ah, ah. Ngai witũ nĩ systematic ndagĩkwara rĩmwe atĩ agũikĩtie handũ Ndũkathire. ũgũthiĩ gũthira Ĩ. Ngai witũ nĩ systematic from one glory To tũkĩambĩrĩria another. Kawangware tũgĩthomera nyũmba Ehe. andũ magoka fellowship nyũmba Ehe. tũgathiĩ tũgĩoka carani Ehe. tũgĩthomera o nyũmba Ehe. nginya gacoka gatũhe karumu kanini Ĩ. gathiĩ gakĩnenehaga Ehe. gathiĩ gakĩnenehaga Yes. tũkĩhunjia kũrĩa gaikundo Ĩ. tũgĩthiĩ tũkĩaramaga Ehe. tũkĩhunjia karũgia Ĩ. tũkagũra kĩwanja twa kanitha Amen. tũgathiĩ tũkahunjia Amerika Ehe. tũkahunjia mabũrũri maingĩ Amen. no nĩ kaũndũ kambagia kahora Ĩ. ti kaũndũ kambagia oro rĩmwe Nĩguo. rũci tuonete mathĩna maingĩ Ĩ. thĩinĩ wa huduma nĩ twaingĩra Ehe. andũ arĩa no tũingĩra thĩinĩ wa huduma no mamenya wĩna thĩ Nĩguo. ũguo nao no magũkũhũthĩra Andũ tondũ ndũkwambĩrĩria kanitha waku hau hau. tondũ ũngĩambĩrĩrio rĩmwe Ĩ. mũndũ ambagia kũhoera andũ ũmwe Ĩ. erĩ akona kĩama Ehe. akũrehera ũngĩ Ĩ. agakwa nĩ ndahũ mũhunjia ũcio ĩ Ĩ. rĩmwe rĩu tũrahona Ĩ. ũkĩaga ũkamũhoera ĩ taragĩa gaciana akambia kũgĩa No nake ũyũ wathiĩ gwake arenda gũkũhũthĩra ta papeti. hakĩrĩ wanjĩrire thiĩte kũmwe ndũmĩtwo Ĩ. kanitha fulani mwene mũno gũkũ Nairobi ngatũmwo nĩ Ngai Ehe. ngĩcoka ngĩkora mũndũ ũmwe wanjĩra mbere ya amamenyete rĩ Ehe. ũrĩa administrator wa kanitha ũcio mwene mũno Ĩ. mbere ya amamenyete na mbere ya njĩte bishop mũnene rĩ Ĩ. amba ũke ũkahoe kanyũmba kena haha gakwamĩte na tondũ ndĩ ndanyonania na bishop rĩ ndahoire akĩrĩkia na akĩingĩra Ai. ndakahoire mbeca cia No we ndũrĩ kĩndũ. Niĩ ndirĩ kĩndũ Ĩ. ona ithuĩ tũrathiĩ nake rĩ Ehe. ndirĩ bĩa ya kũinũka Ehe. ndĩramaka nĩ harĩa marĩ njiga Ũi Jesu. mangĩakũhe O warĩkia kũhoya. ndarĩkia kũmahoera rĩ Ĩ. na gũkũ banana rĩ na ndinoka wangware rĩ Ĩ. ndĩramaka kũrĩa marĩ njiga Ehe. ndonire mũthuri ũcio acoka mũhuko akĩhe 5,000 na niĩ He. ndionire mbeca ta icio gwa Ndue- kahinda karaihu thutha mũno. na mbere. ona ngiri rĩu kana nĩ kũtigatire kũhũthĩkaga Ĩ. O wagĩte mbeca nginya nginya ũkonaga ta ndamenyire ĩtahũthĩkaga. nĩ hũthĩkaga nyonete kana kenayo ngari-inĩ Aja mwana mũnini. kana kani Tondũ kathiaga gakĩmĩka gĩcicio we tondũ wahutagia cigana thutha ũyũ. ndũĩ nĩ twendi ũmenye nguo twendi ikũmi ikũmi O ĩ Mbaũ, koguo mbeca ĩrĩa nene thate, ũnengeretwo nĩ 50. 50 ũgacokia Nĩ 50 cĩnji. ũgacokia cĩnji Ĩ. rĩu ngiri rĩu atĩrĩrĩ Ĩ. kuma Mwai Kĩbakĩ aingĩra rĩ Ĩ. nĩ arakaniria Kũhũthagĩra ngiri Kũhũthagĩra na nĩwe ũtarĩ. na nĩ njarĩ Ehe. ũguo tuonete thĩna mũnene rũci Waneo mbeca icio kũ react atĩa? thĩna rĩu thĩna ciathĩnirie kũinũka Nĩkĩ? kũrigwo kũrĩa ngũgerera 5,000. cianyaririre ngĩrigwo kũrĩa kũinũkĩra Watara ũrathiĩ Kawangware. ndatha ndathiĩ Kawangware rĩu ndacukĩra rĩ Kawangware nĩ manginya harĩa rĩrĩ railways Ĩ. ndaingĩra ngari cia Kawangware Ehe. ndacukĩra handũ hetagwo stage 2 Ĩ. hau twathiĩ handũ hetagwo soko mjini Hĩndĩ ĩyo cikĩtie kũ? ndĩcikĩtie na haha ĩ nĩ burandĩ nayo Kĩburana kĩrĩa Kĩrĩa? kĩrĩa ya kĩũĩkaine. gĩito Ehe. ngacoka rĩu haha mũhuko wĩna kĩ Na ndomaga ndũgakorwo na irima. na to kĩna gĩito nĩ ndĩramenya nĩ gĩkũgitĩra wega Ĩ. Rĩu ngaikia haha. No thĩna ndonaga mũndũ ngacenjia njĩra. Nĩkĩ? Ngona ta aramenya. Ona yakĩrĩ ũngĩagĩtũmire ũmenyeke wĩna kĩndũ mani. Kũu nĩ mangĩamenyire. Ĩni nĩ gũtinda ũgĩcenjia njĩra. Ngathire bara ndai. Ngacoka ngacenjia bara. Rĩrĩa ũramenya ndĩrĩ na andũ. Ndĩrĩ na andũ aingĩ. Ngona ta maramenya. Ndakinya nyũmba. Rĩu gwa gũciraria nĩkuo kwarĩ ũhoro. Ai. Kaĩ warĩ na mathĩna maingĩ atĩa mũndũ Ndararia ũyũ? na thogithi ngĩcikia kĩratũ thogithi-inĩ. Ndona ta ingĩũra. Na rĩu nĩ wabangĩte ũgwĩka atĩa nacio? Rĩu ndĩ wa mbere rĩu gathitobu karĩa nako nĩ kambĩra mbura ĩkaura gakuo nĩ maĩ. Nĩ twambĩte kwa handũ ũngĩrarĩra thikũ cigana ũna. Rĩu ndamenya ndĩramba kwa Kairaga karutirwo nyũmba kana nja? Twathire kanitha mũna. Na bishop akiuga tũnyitane moko tũhoere mbura tondũ nĩ yagĩte. Oh, mbura nĩ Rĩu nĩ andũ yagĩte. magĩtia mbura nĩ kũhinga ndamĩhingaga. No nĩ igua mwĩtĩrio ũrĩa ĩretio makwa Ndũngĩhota matingĩteithia makwa kũmĩhinga. matingĩteithia mũno. Rĩu yerurire tũrĩ taũni. Nginya nyũmba thitobu ciothe ciathakaga rwĩmbo kũu. Rĩu kendaga Na nyũmba ĩna irima. Ĩna marima. Rĩu gathitobu kaingĩrie maĩ gagĩthira biũ. Ngai. Rĩu namenya ndanyita nginya nĩ ngũgũra gathitobu kerũ. Nĩ ngũgũra karatũ kega. Nĩ ngwĩka atĩa rĩu ciahana atĩa Rĩu haha nĩho wakũgũra Ona kĩratũ kĩrĩa landlord ndamũrĩhire mbeca cia mũico wa mweri ciothe akĩnjokeria igana. Nĩkĩ? Ndĩmũrĩhĩte 600. Tondũ wamũrĩhaga cigana? Kĩbaũ 30. Na akoya. Rĩu akwaga kuoya na nĩarona Ngai. itingĩrĩhĩka Na ciothe. nĩ kwai rũgendo nĩ rũritũ Nĩ rũritũ rũrũ. Rĩu ndamũrĩhire 600 akĩnjĩra Ngai. Wahe 600 hamwe. Kĩigana. Gũcokia ngatho. Agĩcokia ngatho. Ũguo tumĩte kũraihu rũci. Na ngwendaga ũrore andũ kana nĩ maratwarĩria hau tondũ ndona maririe. Mariria. Ũmageithie. Ũcoke tũthiĩ ngũhe section 2 ya kuma ndetwo rĩu ũrĩa Ngai ekĩte. Sex, atĩ sex. Section 2 ĩ nĩ ya gũkwĩra ũrĩa Ngai ekĩte kuma hĩndĩ ĩyo. Ũcibangĩte na raini. Nĩ sections ya mbere nĩ ya gũkũhe mathĩna. Ya kerĩ nĩ ngwĩre Atĩ atĩrĩrĩ. sex, naiguo ũrauga wega Section atĩ section 2 two. part 2 ya ũhoro ũyũ rĩ ngwĩra ũrĩa Ngai ahũthĩrĩte nĩgetha ngwĩre nĩkĩ kĩratũma tũthondeke igongona rĩa ngatho. Nĩguo. Mũndũ ũretwo Eunice Wambui nĩ ndakuona wĩ mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya. Ngagĩkwĩra Ngai wa muoyo akũrathime na agwĩke maũndũ mega. Na Eunice no gũtheka aratheka. Nĩ kũigua ũhoro ũcio. Mũndũ ũretwo Frida Kimani arauga e mĩtambo-inĩ sana. Na Ngai wa muoyo akũrathime. Mũndũ ũgwĩtwo Frida Kimani ũcio nĩ ũmwe witũ wa kũrĩa favorite. Oh, no wa favorite. Tũcemanie kũndũ Good, kũna good, good, good. Sunday. Ngai wa muoyo akũrathime na agĩgwĩke maũndũ mega. Mũndũ ũretwo Frida. Evangelist Joshua arĩ kũrĩa mwena wa Gĩthũrai akĩrĩ mĩtambo-inĩ sana arakiuga landlord ya mako rĩmwe nĩ ũndũ wa kũnengerwo 600. Ĩni ũguo nĩguo gũthiaga. Mũndũ ũretwo Frida arauga salimia Bishop sana, umesalimio. Nĩndageithĩka mũno Frida. Na arauga tuko ndani sana na ingamwĩra karibuni sana Karibuni gũkũ gwa Sky sana. Cable TV Kenya. Damse Mwere wa Ndũng'ũ ũrauga wĩ mĩtambo-inĩ na nĩndakwendithĩria kũhona kwa naihenya Oh, eh, thĩinĩ wa Damse, rĩtwa rĩa be Jesu. healed in the name of Jesus. Sophie, Pastor Sophie. Pastor Sophie. Arauga ma nĩguo kũhũthĩrwo ta tissue baadaye tũhũthagĩrwo nĩ na no maguta. Tũhũthagĩrwo ta tissue. Exactly. Na twĩna maguta. Na twĩna maguta. Nĩ Ũcio ma nĩaramenya. Ũcio rĩ. Sophia, na Sophia nĩ tũgwetereire gũkũ mathaa ma thaa inyanya. Karibu sana, nĩgetha Sophie. ũtũhe ũndũ ũrĩa Ngai agĩkĩrĩte thĩinĩ waku. Amen. God bless you sana. Mũndũ gwĩtwo Eunice Wambui nĩ ndakuona, Damse nĩ ndĩrakuona, mwarĩ wa Ndũng'ũ Eunice Mũkere no gũtheka aratheka. Mũkere. Theka biũ na mũthenya wa Sunday wĩharĩrie. Nĩ tũrakĩmenya kũrĩa tũrĩ. Mary Wambui arauga nyendete gũtheka mũno. Oh, nĩ atheke biũ. No ũmũthĩ nĩ mũno mũno. Ũmũthĩ nĩ mũno mũno. Ũcio nĩ kansũra witũ wa gũkũ arehaga gĩbindi gĩtagwo Marriage. Akĩrĩ mĩtambo-inĩ sana. Kwĩra Ngai wa muoyo akũrathime. Mũndũ wetwo Rusejero e mĩtambo-inĩ sana na aragĩtwĩra mko smart na ingagĩkwĩra sawa sana. Amen. Evangelist Joshua arauga rĩu ũyũ arĩ cukuru rĩ, ũyũ Ngai nake nĩ wa magegania. Ngai Atĩ? Rĩu ũyũ arĩ cukũra. Ĩĩ. Ũyũ Ngai nake nĩ wa magegania. Ngai Ũyũ nĩ wa magegania. mũrairĩria haha. Twathiaga nao. Mũkiugage na kibari kĩnene. Twathiaga nao. Athiũrũrũkaga nao agĩetha maratũ ma gũthondeka kĩrĩa. Ruse Jerry nĩ ndakuona wĩ mĩtambo-inĩ sana na Ngai kwĩra God bless you sana. Mũndũ wetwo Mary Size e mĩtambo-inĩ. Mary arakiuga niko ndani Size. sana. Ah, Mũndũ wetwo good. Eunice Mukere bado nĩ ndakuona oro rĩngĩ ũrakiuga washing from nyama base. Nyama base. Wenda Ũcio nĩ gũtuĩria ũrĩa nĩ nyama. Nũ ũcio Ĩ Eunice Mukere. Eunice tũtigũikĩra nyama. Arenda gũtũtanga. Tũkuma haha tũkũrũmĩrĩre. Arenda tuo gũtũthirĩkia nĩgetha tũkore. Ah, aka Msupeng arauga washing from Bahrain na Bahrain. ngakwĩra Ngai wa muoyo akũrathime. Evangelist Joshua arauga ngoigua Thika Road, arauga e mĩtambo-inĩ sana. Grace Jenga arauga Grace. karibuni sana Bishop and beautiful Rosie, blessed people. Amina. Thank you. Amina. Ũka tũkarĩe ma tũce ũka mũtungatĩri nĩ ũyũ arĩa tũcemanagia. Nĩguo. Thomas Risho arauga ngeithĩria Bishop Gĩtonga mũno Ndageithĩka na ni biũ. ngakĩmwĩra nĩ ageithĩka, arakiuga twĩ hamwe sana. Mũndũ ũgwĩtwo Thomas akĩrĩ mĩtambo-inĩ sana. Thomas Disho. Apostle Thuo Daberi arauga endani sana na ni ngakwĩra God bless you sana. Amen. Na Ngai agwĩke maũndũ mega. Frederick Boro Kimonda arauga e mĩtambo-inĩ sana. Kimonda. Na ngakwĩra Ngai wa muoyo akũrathime. Pastor Sophie, nimeingia na style ya kurukaruka. Amina. Thank you sana, karibu tunakuwatch tena sana. Ise Gĩtao e mĩtambo-inĩ Ese sana. Gĩtao. Na ni ngagĩkwĩra God bless you sana. Amen. And God bless you sana. Amen. Na Pastor Wanyoike e mĩtambo-inĩ. Wanyoike mĩtambo-inĩ. Kevin Mũhĩa e mĩtambo-inĩ. Ao Kevin Mũhĩa, ah, ũyũ nĩ mũrata wakwa ĩ. Mumia Africa Grace We, nũũ e gatĩ hau? Wona Kevin mĩtambo-inĩ. Mũhĩa? Ĩ. He kaũndũ anjĩrĩra ngĩũka ĩ. Ndaigua wega. Kevin Akwĩrĩra ũnyitĩrĩre oro hau. akwĩrĩra andũ. Kaũndũ kega. Kevin ũnyitĩrĩre oro hau. Mũtungatĩri. Na ũnjikie Ũmenye kanyamũ twĩna Kevin. tũtagĩka. Kevin tikia kanyamũ no ũkona ũguo kanini. Tuone gakũrĩa twauma haha. Ai, Pastor Nyoike PK nĩ PK kana PK arauga e mĩtambo-inĩ nginya tũrĩkie. Mana. Na ngwĩrĩre wĩna ndagĩka citakĩrĩte 10. Ndagĩka. Arĩ ndagĩka itagĩte 10. O rĩu twaingĩra. Ah, nĩ njega, nĩ njega, nĩ nyingĩ kĩbaũ. Rĩu rĩ, twĩ haha. Ngai, Mwĩrĩ. nyuma hakuhĩ kũhana rĩrĩ. Ĩ. Kakimu. Nĩkĩ Kakimu? Ũrĩa wa mũhai. Ĩ. Nĩkĩ Kimu wa mũhai? Niguo agakwĩra rĩu rĩ. Hĩ. Na arĩ mũhai mũingĩ ndimenyaga kũrĩa Rĩu arutaga. mũtungatĩri rĩ. Ĩ. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa waneka rĩ, nĩ marĩkũ matũmire ũtambũrwo mũno, yani nũ ũrĩ wahoera andũ magagũtambũra? Okay, nĩ maũndũ Reke tuge maingĩ, nĩ reke gũgũtambũra, nyambĩrĩrie haha. although nĩ Ngai No nĩ ũtambũragwo. Ngai, Ĩ. no Ngai agocagwo thĩinĩ witũ. Ĩ. Tondũ Musa Ndangĩũka kũruta wĩra ndangĩruta wĩra we hatarĩ mwenyewe mũndũ. hatarĩ mũndũ. Ĩ. Nĩ thĩinĩ witũ, Yes. harĩ tugaga atĩrĩrĩ, Eh. nĩ thĩinĩ witũ ũgocagwo, Amen. na nĩ thĩinĩ witũ andũ magwĩkagĩra. Amen. Rĩu ũguo rĩ, nĩ thĩinĩ witũ Ngai akumagio, Amen. akumagĩrio mĩtĩ-inĩ. Ĩ. Musa rĩrĩa athire akĩringa ciama rĩ, tugaga nake Musa akĩringa ciama kwa Firaũni, tondũ nĩ Ngai waringaga. Nĩ Ngai waringaga. No Musa nĩwe andũ monaga nĩ ũreka ũguo, tondũ Ngai amũhũthagĩra nĩgetha andũ metigĩre Musa mũno, mahote kũigua Ngai. Nĩguo. Wanyita? Yeah. Nao andũ aya nĩgetha magũthikĩrĩrie, matingĩkũigua. Rĩrĩa mwathani anjĩtire tuĩka wa ngware rĩ, na araika makĩnyumĩra ndakwĩraga rĩ, na mũraika wa Ngai akĩntwara akĩnyonia riri wa matu-inĩ rĩ, akĩnyonia nginya thĩ ya gatatũ rĩ, akĩnyonia mothamaki na mahinya maingĩ rĩ, kumania na hau nĩ ndathire he mũtumia wĩtagwo wa kĩnene ndambũraga mũno gĩkomba thire kũgũra nguo, nyuma ndĩrona araika, ngona maũndũ manene, ngona ngĩrwo nĩ ngatuĩka mũndũ mũnene, ngona ngĩohora andũ kwa ngoma. Yes. Akĩnjĩra nĩ ũiguaga mũndũ akiuga nĩ etĩtwo, ngĩmwĩra ĩ, we nĩ gwĩtwo ũretwo, no Haya. niĩ ndiamenya. Ndwamenyaga. Niĩ ndathiaga kũmwĩra tarĩ ũira atĩ we mũraika arokire andwara thĩ ya gatatũ ĩ, ndona mwathani Jesu na anjigĩra moko ĩ, ndaigua maguta manjitĩkĩra kuma mũtwe nginya ũkũrĩa magũrũ-inĩ. Nĩguo. Aranjĩra thĩna ũyũ wĩnaguo nĩ ũgũthira Ehe. na nĩ ũgatuĩka ũtheri kũrĩ andũ aingĩ. Yes. No niĩ Ũtamenyaga nĩkĩ ndĩrerwo. Ĩĩ. Nĩwe wanjĩ nĩ gwĩtwo ũretwo, Yeah. ambia kwĩharĩria rĩu. Aha. Ũguo rĩrĩa njĩtĩtwo ndarĩrio rĩ, mwanake ũgwĩtwo William Njoroge rĩ, Ĩĩ. wa kũrĩa Ruthuri rĩ, Ĩĩ. agĩũka akĩiywo indo nake. Ararĩte keca. Ĩĩ. Indo ciaiywo akĩnjĩra indo cia muoro wa maitũ nĩ ciaiywo ĩ. Ĩĩ. Na nĩ ciathio rĩu. Ehe. Ngai akĩnjĩra mwĩre aciandĩke handũ ciothe, Ĩĩ. athiĩ ariboti na oke akuire. Nĩguo. So ngĩmwĩra thiĩ ũriboti borithi na ũke. Oka akĩngora. Ngĩmwĩra tũthiĩ tũkahoe no ndiamũtwarire gwakwa Ĩĩ. tondũ kanyũmba kau angĩakonire Ona ndangĩonire ha gũikara. nĩ angĩaregire Ngai ũcio. Rĩu ndamũtwarire kwa mũthuri wĩtagwo Goro ithe wa Martin. Ĩĩ. Ngĩmũtwara tũgĩthiĩ kũhoera kũ. Kũu. Twahoya rĩ Ngai Ehe. nĩ atwarĩirie hau. Ĩĩ. Akiuga indo ici igacoka Thutha. thutha wa thikũ mũgwa Ehe. na ngĩanĩrĩra guo Ĩĩ. na tũgĩeterera. Ehe. Thikũ ya gatano yakinya mwanake akanjĩra hakuna dalili. Ati hakuna Hakuna dalili. Ĩĩ. Thikũ ya gatandatũ akiuga hakuna dalili. Ĩĩ. Thikũ ya mũgwanja rũcinĩ ngĩũra. Ũgĩthiĩ kũ? Ngĩthiĩ gĩkomba gũikara kuo. Tondũ niĩ nĩ ciarega gũcoka. Ĩĩ, na Na ndĩrenda Ngai no thoni. anjĩra ndiĩ thoni. Ĩĩ. Nĩ gĩkomba ngĩona thimũ ya mwanake. Ya mbere ngĩakuoya. Rĩngĩ ndagakũrume. Ndakarume njĩra ndahenanirie. Ĩĩ. Ya kerĩ ngĩoya akĩnjĩra ngĩigua man of God ngĩmenya ũngĩona ngĩtwo ũguo rĩ Ĩĩ. nĩ kũragĩra. Indo nĩ twerwo nĩ cianyitirwo. Ĩĩ, Na haya. twerwo tũthiĩ rĩ borithi ya Kabete. Ĩĩ. Mathiĩ harĩa Kabete police station rĩ Ĩĩ. mathire magĩkora indo ciothe ha. Hau. Makĩrwo he indo ciairwo Kawangware Ĩĩ. na tũtirona ciairwo. Ehe. Ciathiĩ makinya barabara ĩrĩa ĩringaga Ũthĩrũ rĩ Ĩĩ. he handũ hetagwo Ndwaru Road. Ĩĩ. Hau nĩho mĩkoro yacemania na thigari. Thigari makĩmaũme makĩrega kũrũgama Ĩĩ. makĩhũra ngari kũgũrũ Ĩgĩtũrĩka. ĩgĩtũrĩka makĩhũra ũmwe makĩũraga Ehe. ũrĩa ũngĩ akiũra indo makĩnyita. Ehe. Andũ nĩ maribotete rĩ Ehe. thigari ciarora indo iria ciaribotetwo ici rĩ Ĩĩ. cikĩhanana rĩu nĩkĩo mamahũrĩire. Ũguo indo ciacokire exactly siku ya saba. Aha. Kumania na hau Kawangware Ĩĩ. tondũ cigĩcokio nĩ mokire kwĩrorera rĩ Ĩĩ. andũ makĩmenya biũ Ĩĩ. mũndũ we na Ngai. Mũndũ ũyũ ena Ngai. Na kuma hau ngĩambia kũrũmĩrĩrwo. Amen. Mũnabii kũrũmĩrĩrwo kũrũmĩrĩrwo Aha. mũnabii akĩanjia kũrũmĩrĩrwo Ĩĩ. kũrũmĩrĩrwo kũrũmĩrĩrwo mũnabii akĩanjia kũrũmĩrĩrwo. Hau nĩho mũnabii ambire kũrũmĩrĩ Eh. rĩu kuma hau rũciũ rĩ andũ aingĩ nĩ menda kũmenya Ngai ũcio Ĩĩ. tondũ nginya mbeca citiarĩ njie Yeah. kila kitu kĩarĩ hau Aha. andũ makĩambia kwenda Ngai ũcio ndĩ Kawangware Ĩĩ. na hau nĩho ndathire rũciũ ngĩmenyekaga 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 kuma hau ngĩkĩhora mũthuri ũcio akĩnyitia mateka ngĩohera nyũmba yake akĩhota kũrĩkia Ehe. na mathirĩ maya nao makĩhota kũrĩhĩka kuma hau rũciũ nĩ ngoretwo nĩ mũtumia ũngĩ rĩu nĩ ndoka Kasarani Yes. andũ a Kasarani matirĩ maramenya ũrĩa Ngai angĩhũthĩra Ĩĩ. mũtumia nake nĩ akora na tũgakorwo nake Sandi Aha. wĩtagwo nyina wa gĩcũkĩ Ĩĩ. akora nake rĩ mũriũ ũrĩte Nĩguo. agathiĩ mweri mũgima ndamenya kũrĩa rĩ Ĩĩ. niĩ twahoya rĩ Ngai akĩnjĩra mũriũ akoneka thikũ ya mũgwa Ah, ndimenya mũgwanja. kĩtũmaga Ngai ahũthĩre na njĩra ĩyo Ehe. rĩu twahoya thikũ ya gatano rĩ na kwa hĩndĩ ya gĩthurano gĩa 2013 ndirikanaga wega mũno thikũ ya gatano yakinya mũtumia ndamũhũra thimũ ndaroya aracokia ka message no sign Atĩ no sign. wĩra ũyũ nĩ mũritũ mũtungatĩri Ĩĩ. evangelist Ehe. wĩra ũyũ nĩ mũritũ Yeah. no sign Ĩĩ. thikũ ya gatandatũ ngĩhũra akĩnjĩra hakuna ishara Ĩĩ. thikũ ya mũgwanja twetire gĩthurano kĩa Moi kĩa mũndũ gwĩtwo Uhuru Kenyatta na Ĩĩ. Raila Odinga Aha. niĩ andũ makĩrorera kura screen nĩ ndionaga Ĩĩ. Stress. ndathaa rũciũ nĩigua mũtumia wakwa makiugĩrĩria Ĩĩ. ndĩ Uhuru nĩ ambatĩra rĩu Ĩĩ. makaugĩrĩria no niĩ ndiranyita Warĩ na stress. tondũ na stress ya rũciũ nĩ thikũ ya mũgwa Ĩĩ. ndamatigire metha-inĩ makĩona gĩthurano ngĩthiĩ gũkoma Wa. thaa ikũmi ngĩreherwo thimũ ngĩũria nĩ yaũ Ĩĩ. nĩ ya nyina gĩcũkĩ Ehe. ngĩoya akĩnja ah man of God Mhm. ũhoro wakinyanĩra Ĩĩ. o ta ũrĩa woigĩte Amen. mũriũ wakwa nĩ anyitĩkana Mombasa Ĩĩ. oetwo nĩ andũ marĩ oru Ehe. ahoi ngoma Ĩĩ. magĩthiĩ kũmũruta igongona kwa ngoma rĩ kĩgongona kĩa ngoma gĩkĩmũrega Ĩĩ. gĩkiuga ũyũ nĩ mũrute igongona kwa Ngai Ehe. nĩ mũhoere ũyũ Ĩĩ. na he mũnabii ũmũnyitĩte Ĩĩ. ũyũ tũtikũmwenda Ĩĩ. akĩrekio Amen. arekio akorire Mombasa barabara Ehe. agĩkorera mũndũ handũ Ĩĩ. akĩmũhe namba ya nyina hau nĩho mahotire kuona nyina na thikũ ya mũgwanja mwanake natũmirwo wĩa arĩ Nairobi. Wa. Kũrĩ nyina. Ĩĩ. Mwanake akĩhonoka, mũtumia ũcio nĩ agoka Sunday. Mwanake akĩhonoka na akĩagĩra kuma hĩndĩ ĩyo. Amen. Andũ makĩmenya Kasarani na Thĩka yothe, tondũ Kwĩ- nĩmamenyete kwĩna mũnabii. Kwĩna mũnabii warahũkĩ. Ĩĩ, warahũkĩte. Mwathani arogocwo. Amen. So nĩ twende maũndũ maingĩ rũci. Nĩ hoire kana ka maiciri tũgĩkũrĩa gaikundo, tũkĩhoya kana karĩ na growth gũtũ nyimbo biũ. Ndakahoera niĩ, ndakahoire na nyina hamwe makĩgwa. Ngĩnyita mwana ndakagwe, ngĩnengera cũcũ. Ngĩcoka ngĩigua cũcũ akĩrĩra. Ngĩmũria nĩkĩ, akĩnjĩra growth ya mwana nĩ yeka atĩa? Yathira. Nĩ yathira. Amen. Ũguo nĩ tuonete maũndũ maingĩ hau gaikundo. Nĩ hoire mũthuri warĩ muonju na agathiĩ na magũrũ. Ya, ndĩrona mathaa maitũ matũteng'eretie. Ndĩrenda wambe ũtangathe igongona rĩrĩa rĩrĩ kũndũ kũrĩa gũgwĩtwo Karũgia. Na ũhoro ũyũ nĩ tũgakorwo tũgĩthiĩ na mbere naguo mũthenya wa Wednesday, o mathaa o ta maya. Koguo ndĩrenda ũkorwo ũgĩtangatha mũcemanio ũrĩa tũragĩkorwo tũgĩthiĩ na andũ a Sky Cable TV Kenya, kũrĩa tũgakaba. Wambe ũtangathe, ũcoke ũmahe namba ĩrĩa mangĩhũthĩra nĩgetha makũhũrĩre. Mwĩroreri wa Sky Cable TV, nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe Ngai ĩkĩte, no igua cionje cianetwara andũ manathiĩ na magũrũ, andũ aingĩ mũno nĩ mohoretwo, atumia aingĩ matagĩaga ciana makĩgĩa, atumia moete kwa thuri rũci magĩcoka kwao. Nĩ ũndũ wa wĩra ũcio Ngai arutĩte rĩ, nĩ tũgakorwo na igongona, na igongona rĩrĩ nĩ rĩa ngatho, thanksgiving, kwĩra Ngai nĩ thengiũ, tondũ kuma harĩa rũci Ngai anjĩtĩire rĩ, ndetirwo mwaka wa 2008 gwĩtwo full time, December 12. Tũgĩthondeka iruga twathĩtwo nĩ Ngai twĩka wa ngware, na tũkĩrwo ũndũ ũcio tũũririkanage. Ũguo twenda kũhingia kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩa kĩrĩkanĩro na Ngai, atĩ nĩ tũririkanaga mũthenya ũrĩa aheanire maguta. Ũguo mweri 12, nĩ Sunday ĩno, Ĩno. nĩ tũgakorwo na kĩririkano kĩa maguta maya. Twĩre Ngai nĩ thengiũ. Andũ othe ndanahoera, mũndũ ndanatungatĩra, mũndũ wananyona cũinĩ agatheka auma na stress Auma na igathira. igathira. Mũthenya wa Sunday ũgoka kũrĩa Karũgia. Na Karũgia nĩ igĩrĩ rũci. Harĩ Karũgia ya Mũrang'a na he Karũgia ya Kangĩma. Karũgia ĩrĩa tũrathiĩ nĩ haha Keno, o haha Keno. Wahĩtũka. Wakinya Keno rĩ, ũmĩhĩtũke rĩ, ũtanakinya Sabasaba, he handũ hetagwo Karũgia, he shopping center Ĩ, arĩa hau. marauma Mũrang'a. Mũndũ ũrauma Mũrang'a. Ĩ, nĩ wahĩtũka Sabasaba. Wahĩtũka Sabasaba, ũtanakinya Keno, hau gatagatĩ hau nĩ ũkona shopping center ĩrĩ hau. Hena gacĩra ka rami kaingĩrĩte hau. Kanitha witũ wĩ barabara. Mũndũ ũroka na matatũ umĩte Nairobi, ũkũingĩra ngari cia Mũrang'a kana ngari yothe ĩrathiĩ Kangĩma, ũmendere kumĩra harĩa Karũgia after Keno. Ngari cia Mũrang'a nĩ nyingĩ. Ũkũrĩhia 150 kana merĩ, ũingĩre umĩre Karũgia. Wakinya Keno, mwĩre na ndereba ũririkane umĩra Karũgia. Wacuka ngari rĩ, hatirĩ nduthi ũroya. Wacuka ngari, kanitha nĩ ũkuona hau. Ũrĩ o hau thitĩnji barabara. Kanitha witũ wĩ barabara ĩyo ya Mũrang'a, kuma Keno gũthiĩ Mũrang'a. Ũguo wacuka ngari rĩ, gũtirĩ mũndũ ũrorĩrĩria, kana nĩ ũrawona. Tũgakorwo na igongona rĩa ngatho rũci. Nĩ tũgakorwo na ini Rose Police ũyũ haha mũtangathi na mũini agakorwo ho hamwe na timu tũreta favorite material. Magakorwo ku AS Gĩtaũ, Adam Semwale wa Ndung'u, A Frida. A Frida. Yune wa Mbũi. Yune wa Mbũi. Andũ aingĩ. Na aingĩ mũno a mũirũ na angĩ, DJ Party na Sky Cable TV Kenya. Gũkũ tũrĩ ũmũthĩ magakorwo kuo. Mĩtambo yothe, ndurumeni ciothe rĩ, Cikagwa mwena ciakorwo ũcio. ciĩ Karũgia, imũrĩkĩte gĩthomo kuma kĩroko thaa 4 nginya hwaĩ-inĩ. Tũgakorwo Karũgia. Nĩ mũthenya wa Jamhuri Day, Sunday. Nĩ ũgoka tafadhali, ũka uge niĩ wanandathima mũtungatĩri. Na niĩ nĩ ndoka kuga nĩ thengiũ. Nĩ ndoka na kĩheo gĩkĩ kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Ti ũke na iheo ciaku, ũka na kĩrĩa gĩothe ũngĩenda kũrutĩra Ngai, angĩkorwo ndanagũteithia, angĩkorwo ndanakũrathima, angĩkorwo wanaigua nĩ mwega harĩ we. Mũthenya ũcio ũka ũrũgame na ithuĩ, twĩre Ngai nĩ thengiũ. Tũgakorwo tũkĩina kũu, tũkĩgocaga Ngai, tũkĩmwambararagia, tũkĩrutaga matega maitũ, tũkĩraga Ngai nĩ wega. Ũguo no nyende kũgwata andũ ũgeni mũno mũno thĩinĩ wa igongona rĩu. Amen. Amen. Thengiũ sana mwĩrori wa Sky Cable TV Kenya. Kuma rĩrĩa ikwĩhandĩte thaa 6 nginya thaa ici iragĩthiĩ kũrũgama thaa 7, nĩ ndakwendithĩria o mũthenya mwega. Na thaa 8 nĩ tũgũkorwo na Pastor Sofia, na thaa na thaa Ndagĩka 10. Thaa 11 nĩ tũgũkorwo na bandi ĩrĩa meharĩrĩirie mũno nĩgetha makorwo magĩgĩũka, na nĩ njũĩ Ngai wa muoyo nĩ egũkorwo agĩgĩkũrathima. Niĩ ngetwo Rose Praiser na njugaga I'm God's favorite material. Amwĩroreri Rose nĩenda kũnenga na ihenya, nĩ ndigĩtie ndagĩka 10 cia gũkugĩra ũhoro. Ngwĩre ũngĩũra ma nĩ ndagĩka 10. Habari. Ndagĩka 10? Aca ndũngĩrunya ndagĩka 10 ndingĩtĩkĩra. Rose enda kũrunya ndagĩka ndingĩtĩkĩra. Mwĩroreri witũ angĩkorwo nĩ ũkora tondũ mũndũ nĩ oraga nĩ harĩ namba ũngĩhũrĩra. Rose ona wandeng'eria ma ndingĩtĩkĩra mũtingĩra na ndagĩka 10. Harĩ na thimũ ũngĩhũrĩra. Thimũ yakwa nĩ 0728 713 364. 0728 713 364. Arĩa mena Airtel no ũhũre 0736 028 119. Namba icio ũngĩhũra nĩ ũkũnyita. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa Facebook, no ũingĩre thĩinĩ wa Facebook nĩ ũgũkora Bishop Samuel Gitonga. Ũngĩingĩra hau nyandĩkĩra message na nĩ tũgũgũkinyĩra. Thĩinĩ wa YouTube, tondũ ndĩ o mũini, thiĩ thĩinĩ wa YouTube ũthiĩ ũrore Bishop Samuel Gitonga, thiĩ ũmĩ subscribe, thiĩ ũnjarĩrie kũu, wandĩka message hau nĩ ngũingĩra thĩinĩ wa email yakwa, ũguo nĩ ngũhota gũgũkinyĩra na nĩ ngũkũhe namba. Njuge Ngai witũ akĩmũrathime, akĩmwambararie, na rũciũ nĩ ũkũnjĩtĩkĩria hoe. Ũmũthĩ ndiũĩ nĩkĩ ũranyonera ũguo, ndagĩka ici nĩ kwenda gũcitwara. Nĩ habari. Habari irathomwo irathomwo thaa Nĩ ũndũ wa mũgwanja. meharĩrĩria. Mũbatiĩ kwĩharĩria mbere maya mathaa nĩ makwa nginya thaa mũgwanja. Mũbatiĩ kwĩharĩria mbere. Rũciũ nĩ ngũkũhũra tondũ ici nĩ kũndunya ndagĩka nyingĩ mũno. Reke rĩu ndirĩa ndikũhoera andũ. Ndũkĩhoe tũrĩkie. Andũ aitũ kwenda mũrutithanie cira gatagatĩ gakwa na Rose mũnjĩre nĩ ũrĩ na ũru. Niĩ ndigĩtie ndagĩka 10 na nĩndatunywo. 10 minutes na nĩndatunywo. Rĩu rĩ, reke tũhoe. Mwathani thĩ wa maroho maitũ, ndagũcokeria ngatho, ndagũtĩĩa kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ. Nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa wega, nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai. Nĩ ndahoera mũthenya ũcio wa mweri 12 kĩrathimo gĩaku Ngai. Arĩa othe magoka karũgia Jehova, ndamahoera tha cia rũgendo. Arĩa makauma Nyĩrĩ, arĩa makauma a Bishop Steve na arĩa angĩ magakũra kuma Nyĩrĩ, ndamahoera tha cia rũgendo. Arĩa makauma Nairobi, ndakaba bara ciothe na thakame ya Jesu Kristo. Arĩa mekarũgia othe Ngai ndamahoera wega waku Ngai. Igongona rĩrĩ ndagũthaitha reke rĩkagĩrĩra nginya mũico. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu nĩkĩo twahoya ndacokia ngatho. Amen. Thank Thank you sana. God bless you.